Thukuru-inĩ wa Miangeni kaunti-inĩ ya Makueni, arutwo a thukuru itiganĩte, aciari, arutani na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩkuo magomanĩte monanio-inĩ ma mũtaratara wa CBE, arutwo makĩonania ũũgĩ wao wa maũndũ matiganĩte. And during this career day, I have learnt about different fields, different careers, and it has also inspired others in choosing their career fields for those who hadn't chosen their careers. Maonyesho haya ni muhimu sana kwa sababu yanaakisi hali halisia labda ya kitaaluma ambao wanafunzi hao wangependa kuifanya baadaye. Ikiwa ni mkulima, labda katika taaluma ile ya ukulima anaonyeshwa namna ya kufanya kilimo. Mawakili wanaonyeshwa namna shughuli za uwakili, shughuli za kesi mahakamani uendeshwa. Pia na wahandisi wakaonyeshwa kila kitu kuhusu uhandisi, labda yao ni mavazi. Schools need to embrace AI integration into their teaching because most of the careers will depend on AI. Maũndũ ma mwanya marĩa arutwo monanĩtie nĩ ũũgĩ wa kũhoria mwaki, oro hamwe na njĩra ya gũtangĩkĩra mũndũ wa kuruhanio mũtino-inĩ ũcio atanatwarwo thibitarĩ-inĩ. Monanio maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na mĩtino ya mĩaki thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo rĩu magĩkĩrĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo gũkuruhania mathomo megiĩ ũgitĩri nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kwĩhonokia rĩrĩa mekora hatĩka-inĩ. Using the fire extinguishers, children should be trained on how to use them so that they can also be rescuers of lives. Firefighting is not all about switching off fires. It is all about safety of people. If the government could look in a way, and also possibly the Ministry of Education, look for a way in that training of firefighting skills, training of firefighting could be done as a subject or a session where learners will continually keep on being reminded and trained on skills for their safety. Anyiti itemi aya maugĩte kaingĩ makaya nĩ maheanagwo na makaga gwĩkĩrĩrwo, rĩu makĩũria ministry ya gĩthomo kũhanyũka na gũkindĩra mendekithia maya nĩguo gũkorwo na kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kwĩgitĩra mĩtino thukuru-inĩ. Mwamko mpya hasa mambo ya karia na mambo ya ufundishaji ambao umejikita mizizi katika mfumo wa teknolojia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.